So I told you that I want to be the next member of parliament. Sasa ni nini hatuna? This free medical camp, it's not just a healthcare outreach. This is basically to recognize that our widows deserve the dignity required and good health. Ndigwa ni makoragwo mena mathina maingi muno compared na atumia aya angi, kunyamario, kwagithio thayu, gutunywo migunda. Ona Transparency International ne rutire kumahe free legal aid. Koguo ni tukuma andu aria othe mangikorwo mena mathina ma migunda na mathina ma mawakiri ni tukuma map na tukorwo tukimateithiriria. Aya mathina ini maingi muno tondu ni twagaga mbeca cia kurihira ciana thukuru, irio cia kumahe, twihaga nyumba, tukorwo na maundu maingi muno na mirimu tukaremwo ni guthie thibitari tondu ona twathie thibitari tutihotaga kuruta mbeca icio nigetha tuhote guthondekwo. Gatuo ukerwo tondu riu muthenya ucio ni wakinya muico, riu nawe ugakirwo uthie ugathondeke muturire ungi ukarutwo kou. Riu nikio ithuĩ tukite guku, ona ingi tuikaraga kuria kia ndutu tondu mundu ni imire kuria ri.